Wamerani vizuri. Asante. Mabũrũri marĩa mangĩ mĩthako nĩ ĩteithagia andũ acio. Ukona mwisho wa mweri ũkĩrĩkia gũthira kwĩ mũndũ onete kanyamũ agekĩra mũbuko. Na nĩ njũĩ ona gũkũ gwitũ njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ na Kirinyaga na Kenya yothe yarũma. No kũboteke ũguo thirikari itũ ĩngĩtũnyitĩrĩra tũkũrie ibewe ici to an extent mũthaki nĩ arona kanyamũ mwisho wa mweri no ukorwe we undu mwega muno. Na nĩ tũĩ nĩmo mabatiĩ gũkorwo magĩcurika maũndũ maya. Ta rĩu kĩwanja ta gĩkĩ kĩrathakĩrwo kũrĩ mũndũ ũrĩa werutĩire agĩkĩre bau nginya bau gĩkinyĩte. No tũtirĩ tũrona mũndũ ũngĩ angĩbota gũka atũtware bau ikinya rĩrĩ rĩngĩ tondũ ta rĩu ũcio ũngĩ agĩtwĩkĩra referee ya kĩwanja harĩa gũtwĩkĩra referee ya kĩwanja agĩtwĩkĩra goal post no tũtirĩ tũrona mũndũ ũngĩ angĩtwara ikinya rĩrĩ rĩngĩ makĩria bau. So nĩ tũngĩũrio na thirikari ona yengere nĩgetha imwana citũ ibate gũkorwo na a conducive environment ya kũbota gũthaka mũbira na gũkũria talent iria menacio.